Nĩ thikũ 8 tu mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio mweri 8 mweri ũkĩte. Mĩahu ĩtiganĩte ya kĩũteti ĩgĩtuĩkania guothe bũrũri-inĩ kũgeria kũimbaimbia ikabu ciao cia kura. Ũmũthĩ kĩama kĩa Jubilee rungu rwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta marambĩrĩria mĩcemanio yao kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mekũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK na thutha-inĩ ũcio gũtabania mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra. Tusalimiane. Thutha-inĩ ũcio mekwerekera kaunti-inĩ ya Embu, mũcemanio mũnene ũgĩtabanio mwena wa Manyatta mbere ya kwerekera mwena wa Tala kaunti-inĩ ya Machakos. Na kũhinga mũthenya Jubilee magũkorwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi, igongona-inĩ rĩa kũhoera bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene. Maya makĩhanĩkaga ngwatanĩro ya NASA yerekeire kaunti ya Naikuru, kũrĩa kũgayũkana mĩahu ĩtatũ ĩtiganĩte nĩguo kũmahotithia kũhinyia wega kaunti ĩno. Mwoho wa mbere ũkĩerekera matũra ma Kamara, Kiptororo, Majani Mingi na Mogotio, wa kerĩ ũkĩerekera Kiptagich, Kabogoi, Keriget, Kaptebu na Mwache. Mwoho wa gatatũ ũrerekera Sachagwan, Salga, Rogai, Gata na Bahati. Macũngĩrĩrio mĩahu ĩno ĩtatũ ĩratũngana taũni-inĩ ya Naikuru, kũrĩa megũtabanio mũcemanio wa mũingĩ wa hamwe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.